Ndethegio muno makiria ngakihokana uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ino ndio ceceni iri irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe iria cikoragwo cikimemerekera rũthiomi rwa Gikuyu gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgũtambũrũkĩria mohoro nĩ amu ndakĩrora thaa yakwa ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Arĩ tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa kana mwaka wa 2019 twĩtĩkĩrie tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro matũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda oro ũndũ ũmwe na nja wa itonga cia bũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ atĩ Mbogo 10 kwĩrĩkana gũkua rũnyanjara-inĩ rwa Naikuru nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũrirũ. Mũtongoria wa bũrũri kwamũra Professor Olive Muganda ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata thibitarĩ mwerũ wa KU. Oho njera-inĩ ya Shimuratewa mwena wa Mombatha kũhoya kanya ga kũheo ihoto ciao cia kĩhiko nĩyo conjugal rights. Na oho ciĩgiĩ mathako mwandĩki witũ wa mohoro Ken Maina nĩagũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo tũmenyithie nĩ marĩkũ tũthagathageire. Macio no matemo no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na maya mangĩ ndũkae gũcenjia mĩtambo. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro hwainĩ ũyũ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Wahu wa Kamau. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũri John Mo nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Laban Kamunya. Reke twambĩrĩrie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Mbogo 10 nĩ ciĩkĩrĩtwo mũkonde gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa mũrimũ wa mũrirũ gũkorwo ũgĩtuthũka rũnyanjara-inĩ rwa iria rĩa Naikuru. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mwaria wa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio Paul Gathitu augĩte maabitha rũhonge-inĩ rũu marĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema kũrĩa maugĩte waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura gwa kahinda karaya. Riboti ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa makĩria ma andũ 22 kuma gĩcagi gĩa Tegat mwena wa Moro thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kũgũthũkio thibitarĩ-inĩ wa Nyayo mwena wa Elbagon magĩkwĩrwo gũkorwo na mũrimũ wa mũrirũ thutha wa kũnyua iria rĩa ng'ombe ndwaru. Ĩyo nĩ riboti ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na tũgakĩhoka mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ maitho onaguo gũtigĩrĩra nyama ĩrĩa maragũra mbucĩrĩ-inĩ nĩ matigĩrĩra nĩ thũrime nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathũrimaga nyama gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthemana na mũrimũ ũyũ wa mũrirũ. Tukĩrora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amũrĩte Professor Olive Muganda ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata thibitarĩ mwerũ wa Kenyatta University Referral and Research Hospital ũrĩa wĩrĩga gwakwo thukuru-inĩ wa KU. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, Professor Muganda egũkorwo agĩtungata itĩna rĩa mĩaka 3. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ na itanda 600 kũrĩ 60 nĩ cia gũthaitĩra arwaru a cancer na icio 24 nĩ cia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU. Na tukĩhũkĩra riboti ĩngĩ ĩrĩ haha nĩ atĩ kĩhiko gĩtũragio nĩ wendo na ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ gũtigithũkania andũ erĩ mendaine atangĩkorwo nĩ gĩkuũ kana gũtuĩke mũthuri kana mũtumia nĩ eka ihĩtia rĩrĩa rĩngĩcũngĩrĩria akorwo akĩohwo njera. Na gĩtũmi gĩkĩ oho njera-inĩ ya Shimuratewa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ morĩtie makorwo makĩheo kanya ga kuonana na atumia ao ĩmwe kwa ĩmwe arĩ njĩra ĩmwe ya kũheo ihoto cia kĩhiko nĩyo conjugal rights. Oho aya marĩtio thutha wa maseneta matiganĩte kũmacerera kũrĩa maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa megũikara kahinda karaya matekuonana na atumia ao kĩmwĩrĩ ũndũ ũrĩa matarĩirio cũngagĩrĩria ihiko nyingĩ kũharagana ona thengia wao gũkorwo mendaine. Hawa watu I'm glad kwamba nimepita umri fulani ya damu kuchemuka sana, nimekuwa mzee, lakini hawa wote ni watoto wameacha partners wao pale nje. Make room for these guys to meet their spouses ili conjugal continuity izuie mambo mawili. Izuie yule mama pale nje mumewe akitoka jela amkute kama bado ni mtu. Second, it prevent rampant family breakage. Nema iyo nĩ riboti njega na nĩ wega oho aya
makorwo makiheo kiria marenda ni amu nima uikara kaida karaya utegukionana na umwe wa family yaku kigo kiu na gikorwo ringi na ringi nikio gikiritwo kiri kihoto niguo ni kihoto kia conjugal right kio uri kihiko-ini no nginya ugakorwo ukiamukira niguo tondu ndigwiciria ungikihikania nawe ri akire kindu kingi ugibataire nima ondu macio ndigũkorwo ngĩarĩrĩria mũno makĩria no nĩ wega oho aya kĩrĩa marahoya thirikari makorwo makĩnengererio nĩguo makorwo mũtũrĩre wao ũkĩrĩ mwega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ ana nĩ makuire na angĩ 10 gũtigwo na nguraro njũru thutha wa mũtino mũru wa barabara kũhanĩka mwena wa Katakara barabara-inĩ ya Bomet gũthiĩ mwena wa Narok. Mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ ũkuruhanirie matatũ ya athii 18 ĩrĩa gũthanire kĩongo gwa kĩongo na ngari mũthemba wa Toyota Prado. Arĩa magurarire nĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok. Gũkĩrĩ ũguo nao andũ angĩ 6 nĩ makuire hau barabara-inĩ ya Kitui gũthiĩ mwena wa Kimbwezi thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũte mwerekera na kũgaragara maita maigana ũna. Nema ĩyo nĩ riboti ya kĩha mũno makĩria na ngwĩraga wahu nĩ wega arĩa makorwo magĩtwarithia ngari kana matereba makorwo magĩtwarithia ngari na ũigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkinya athii kũrĩa guothe marakorwo makĩenda gũthiĩ. Nĩ kĩhoto kĩa mũthii gũkorwo agĩkinya kũrĩa guothe arathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wakĩona mahinda maya nĩ ma Easter na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo agĩkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ. Koguo matereba mothe handũ marũma ni no ndĩmwĩhoe tu mũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Na riboti ĩyo ya kuma mwena ũcio wa Narok nĩyo gũtũhe kanya twambe tũikĩrie oro hanini, no ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ ya nĩyo 0721890311. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku ndũkae gũthiĩ haraya.